Maugaga maĩ nĩ ũtũũro. Ũtũũro ũyũ nĩguo irumia thĩ ici ithatũ kana njogu igũthiaga gwetha iria-inĩ rĩa Kapnarok Baringo gũgĩthererũka ũmũthĩ. Itanya rĩa njogu ici riuma inyue maĩ inyotoke ciumĩre iria-inĩ rĩrĩ na icoke gĩthaka gũtanakĩa, no ũguo tiguo kũhanĩkire. Ciĩkorire iremereirwo mũtondo-inĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩ iria-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgegirie aikari a matũũra marĩa marigicĩirie iria rĩrĩ, na hau mamenyithia maabitha a rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS. Na hapa imekuwa ni shida kabisa kwa sababu mandovu amekuwa akitafuta maji ya kunywa, ikawa ni shida kwa sababu lake yenyewe iko karibu kuisha. Maabitha acio mekinyia mambĩka kũgucia njogu ici gũciteithũra kuma mũtondo-inĩ wa ndoro makĩhũthĩra mĩkanda manyitanĩire na mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ ya Baringo Dickson Too augĩte tĩri mũingĩ ũrĩa ũcokete iria-inĩ rĩrĩ kumana na ũtemi wa mĩtĩ na watukana na maĩ ũgatuĩka ndoro ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ nyamũ cia gĩthaka igĩthiĩ kũnyua maĩ. Because of that, the lake has, the rivers that are coming down into the lake have dried up. Here we are now with a dried lake. So the elephants were here looking for water. And then they have sunk into some of these alluvial soil that have collected because of siltation. Ningĩ ona riũa ihiũ nĩ rĩcũngĩrĩire kũhũa kwa maĩ na nyamũ ici igĩthiĩ kũnyua maĩ igatobokerera kũrĩa mahũĩte magatiga ndoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.